nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe maria tukuharireirie Inoro miaraho. Anini ama minista 50 marokire kwihitithio thingira-ini wa iregi Nairobi. Aikari a Meru, Turkana na Western marenda kugia na mĩario gatagati ga President Ruto na Raila Odinga. Minista wa githomo augite mbeca cia kuhura njeki githomo kia junior secondary ikarekererio kiumia turorete. Na goria makorofia kuhoya thirikari ihinda rĩa miaka 2 niguo makorwo mahingia mawatho Meru thuguri-ini iyo. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitania na ithwe miaraho ya umuthi tugithi na mbere gukumenyithia maria marahanika miena itiganite ya bururi. Nie njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu. Anini ama minista 50 marokire kuoya mihitwa ya wabici thingira-ini wa iregi. Igongona riri ritongorio ni President William Ruto uria umoririe marutire muingi wira na makiria kuona ati ni matanyitwo kurehe mogaruruku thirikari-ini. Masewadia wa Muriithi niwe uratwambiriria mohoro maitu na ripoti ino. Thingira-ini wa iregi nikuo ateithĩrĩria a minista 50 moire mĩbĩtwo yao ya gutungata wabici-ini cia muingi atongoria areme gukorwo rungu rwa maminista a bonge itiganite. I, Evans Odhiambo Kidero, being appointed the Chief Administrative Secretary in the Government of Kenya, do swear that I will obey, respect and uphold this Constitution of Kenya. I undertake to hold my office as a Chief Administrative Secretary with honor and dignity. That I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God. President William Ruto erite atongoria aya ni wira wao gutungatira muingi kuringana na wira uria mundu athiriro niguo kurete mogaruruku bururi-ini. You have sworn to serve the people of Kenya and the Republic of Kenya. I didn't hear anybody swear to serve their families or villages or communities or counties. I do expect each and every one of you to serve the people of Kenya in their entirety and the Republic of Kenya. Ruto aririkanĩtie ateithĩrĩria a maminista arĩa mebĩtĩte atĩ amwe ao mathuriro ona gũtuĩka matiamũikĩirie kura ĩrĩ ta njĩra ya kuonania wĩra wake nĩ gũtungatĩra mũingĩ wothe. I know that some of you participated in the interview in nominations or in elections to try and serve the people of Kenya in various capacities. You may not have been successful, but you attended the interview at the Public Service Commission and you are successful, and that's why you're serving. I refuse to condemn anybody who attended one interview and did not succeed. That if they didn't succeed in one interview, then they are not fit to serve in any other capacity. I think each and every one of us deserves another chance so that they can niguo gukinyaniria matanya ma thirikari aria mebitithitio muritio kwanjiriria wira uria ugukorwo na ibenya ria gikiro kia iguru. Amu President Ruto ni erigereire kuona matunda ma mawira mao. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Masi Wadia wa Muriithi.
Athuria ndorere itiganite ni manyitete mbaru miario ya kanitha ya kwenda President William Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga maranirie niguo kunina ndugamano iria iracungiriria mirurungano. Athuria ya akuma Meru, muingi wa Turukana na athuri a Bukusu ni marauga oria miaho ino yeri irathie na mbere kung'ethanira noguo bururi uratara hathara makiria. Haronjoroge wa Maina ni aratariria. Kurumirira hathara iria yatungirio bururi Jumatatu ni mururungano wa arumiriri na atongoria a Azimio. Riu aikari a kaunti ya Meru ni manyitanire na atongoria na ikundi cia dini iria iroria ndugamano ino yetherwo kihonia kia miario. Yangu ningelisema wachukue nafasi wazungumze, maana kama takuwa kuna maandamano siku ya Jumatatu na ya Alhamisi, hii ni kupomoa dunia, na kwa sababu sisi ndio dunia, ni vizuri kwa ombi yangu wakae chini. Lakini sasa wakivurugana sisi tunaumia. Hamna haja, akimsikiza mzuri waongee kama kusauliana, si wanaweza tusaidia. Murugamo uyu ni unyititwo mbaru ni aikari ya kaunti ya Turukana aria marauga hari bata miario ino ikiambikwo itafanio ni undu wa morito maria magumeire a Kenya, no ti ni undu wa ateti. Kama hii mafuta ingekuna mka maandamano ingekuja na afanye kile ambacho inafaa wananchi wapate mapato yao. Unga ishukishwe chini, mafuta ishuke chini, maisha irudi hali ya kawaida kama kitambo. Tunaonelea kwamba mzee atafute vile anaweza enda ongea na Ruto, ama Ruto atafute vile anaweza ongea na mzee. Kwa sababu kila siku tukiweka hii mambo ya maandamano kila siku, hakuna kitu tutapata. Juzi corona imetuumiza. Juzi mambo mingi imetukujia si wa Kenya. So ni mzuri mzee aelewane na Ruto. Nao athuri a Bukusu ruriri-ini rwa Baruhia maroria muingi utige kuhuthirwo ni ateti na mierio ikiambikwo arimi makorwo migunda makirima kuona iguru ni rihingukite niguo mateithiririe kunyihia thogora wa indo cia mahuthiro. Maandamano yote ikiendelea, wale watu ambao wako innocent, kwanza wenye biashara watapoteza mali yao. Padile watu kutafuta sahi kulima mahindi, kufuna kutafuta nini watu wawe vizuri, sasa wanaenda barabarani. Haduini hai Noro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Abunge a kaunti ya Meru marenda thirikari nene gutwithania ndugamano ya muhaka gatagati kao na kaunti ya Ndaragwa na makiria riri haranio cia muhaka icungiririe hathara cia gikuo, uthukagia wa indo na gutiga andu amwe na nguraro. Abunge marauga amwe a abunge aruna kuma kaunti ya Ndaragwa maracongera muingi kuingira migunda-ini yene guku nao arimi a icigo iria ihutitio makiremwo ni gutwarithia na mbere mihango ya uhandi ni undu wa gwitigira tharikira. Mwangi wa Maina ni aratariria. Abunge atandatu gatagati kana na aria mathuritwo kaunti-ini ya Meru macemanitie gukumithia tharikira iria irathie na mbere icigo-ini ngurani cia kaunti yo kurumirira haranio cia muhaka na kaunti mariga-ini ya Ndaragwa. Marauga uyu ni thina uneirwo ritho ni thirikari na waya gucungiriria hathara makiria akorwo makinya ma na ihenya matigutacukio kuhorohia ndugamano ici. Sijapakana mahali popote na watu wa kutoka Ndaragwa, na wananchi wangu wa Igembe Kusini wako na title deeds na wako na mashamba yao na huwa wanalima huko. Lakini yale ambayo tumeona yakitendeka kule yakiwa yanasababishwa na watu wa kutoka Ndaragwa ni mambo ambayo sio ya kunyamazia ukiwa kiongozi. Sababu kama leo, jana, juzi waliweza kuumiza watu wangu wengi ambao walikuwa wanapalilia ama walikuwa wanaandaa mashamba ili kuanza kupanda. Na mpaka saa hii hawajaweza kupanda mashamba sababu kuna wale watu ambao wanawavamia kutoka kule Ndaragwa. Hapo kuna DCC serikali ambayo haiheshimu watu wa county na hawana ushirikiano wowote kushirikiana na DCC wa county yetu ya Meru. Icigo cia ubunge iria ihutitio ni tigania ya gatagati, Igembe ya muhuro, tigania ya ithwiro na Imenti ya Kianda. Abunge marauga ona thengia wa minister wa ugitiri na mutongoria wa borithi maumite gicigo-ini giki gutire makinya maria maratacukio ma kung'ethana na thina uyu uria ucungiririe uthukagia wa indo cia muingi na amwe a ikari kuhamurithio kuma miciĩ-ini yao. Tunakashifu sana muno sana, kwa sababu tuko na waziri wa mambo ya ndani ambaye tulitarajia atasimamisha haya maneno,
lakini mpaka kwa sasa hakuna kitendo ambacho kimefanyika. Watu wanaendelea kuuawa, watu wanaendelea kufukuzwa kwa manyumba yao, watu wanaendelea kushomewa manyumba. Watu hawa kutoka Tharaka Nithi wanaendelea kujenga manyumba na hospitali katika constituency zetu za Meru County. Mimi namuona akindumisha usalama huko North Rift, lakini hapa nyumbani kuna chomeka. Hakuna sehemu nyingine na majeruhi wengi. Hata huko Kapendo hakuna, huko North Rift hakuna. Saindi ya vile tumekatakatwa, watu wetu wamendungwa mishale, wengine wameuawa, mikono imekatwa, manyumba yamechomwa, na kila siku ni vita na maandamano. Abunge aya marauga arimi ni maremetwo ni kwambika mihango ya mahanda magitigira tharikira undu uria wahota gucungiriria ng'aragu kaunti-ini ya Meru. Wakati wa njaa ama wakati kutakuwa na njaa, sababu hao watu hawatakuwa wamepanda, sisi hatuna kitu ambacho tutawapatia, ila hali ni watu ambao wako na uwezo, wako na nguvu ya kupanda. Hatutakubali. Tumezika mababu zetu huko, zizi zetu za ng'ombe ziko huko, mashamba yetu iko huko, watu wetu wako huko, na sasa wanasukumwa na mishale. Sasa tukitoka kwa mishale, tukiingia kwa bunduki, sio vita itakuwa gari sana. Ndugu, kupigana haipo na ileti. Ni aibu kubwa sana. Mungu alete amani na amani patikane. Abunge aya riu marenda rivoti ya komishoni ira yonaniria mihaka ya Meru na Tharaka Nithi ithingatithio niguo aikari magie na thayo na maikaranie uria kwagiriire. Na mpaka wetu sisi hatusemi upitie mahali ambapo hauko. Zakari Ogongo alikuwa district commissioner wa Meru district when Meru was a district. Alafu akawa provincial commissioner wa Eastern Province. Anaelewa kila kitu. Pia alifanya uchunguzi na akaandika report. Na ile report ndio tunasema itumike kuonyesha watu mpaka uko wapi. Hivyo mambo ya boundary itatuliwe, alafu title ifuatilie, si vile watu wa Tharaka Nithi wanasema wamalize ati titles turundi kwa boundary. Ciumia igiri thiru wabici ya Sifo na thibitari wa Bet gicigo-ini kia ubunge kia Imenti ya Muhuro ni cirega guthukangio na kumudio mwaki. Handu-ini ha Inoro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Makaunti 11 kioritie thirikari mahe miaka 2 niguo makorwo mahingia mawatho na mitaratara mieru iria hitukitio. Kiama giki kiendekithitie gukorwo na wiganania thogora-ini ya makorofia, toria Victor Kinuthia aratariria. Aguri ya makorofia kuma kaunti 11 aria mohanitio rungu rwa kiama kimwe magomanite Murang'a makirehwo hamwe ni mawatho meru maria mahitukitio thogora-ini ya kimabũrũri ya makorofia. Maroria thirikari mahe miaka 2 makorwo mahingia mawatho maria magathikitwo kuhitukira ruhonge rwa kurugamirira thogora ya mboga na matunda bũrũri-ini ni ruo HCDA. Watho ucio urari hau kabere uri urekiritwo uroigite makorofia megucoka gukuo na ireti ngari ciothe. Wakeri uroigite makorofia mari kuo na ngari coverboard na ngari nene na macirimo maundu maria maratuthumburaga ireti no horo wa ngari marekuira kwaya gukorwo guthaganitio jama ya kumeheria wira-ini mari taguri anini no himbirio ni makambuni na andu aria mena uhoti na hinya munene. No wira ucio ithiwe no twende ku request na njira imwe nene ya gukorwo HCDA ni marute wira wa gukorwo magi control dry matter thiini wa factory kuria turathie gupakira matunda maitu no twehererio mundu witagwo muthigari thiini wa barabara. Na riria watho urekirirwo we were not given enough time tondu riria watho wekirirwo tutiairwo kahinda ga kwihaririria mahoya maitu maria maratutwarite kwa governor witu ni tuheo transition period ya miaka 2 twihariririe ngari icio twinacio tucicenjie tume kuma probox na tume kuma pickup tuthie standard area irendekana. Kiama giki no kiendekithitie gukagiaga na maiganania hari kuhingurwo gwa thoko ya kwambiriria gutua makorofia kuma migunda-ini na oho kumendia thoko-ini cia guku bũrũri-ini na nja wa bũrũri. Nitukwenda kuga ati HCDA itahingurite matunda gutire matunda mabatie gukorwo magitugo koguo nitukwenda kuga ati riri o toguo kwerwo HCDA irugame hehayo haria hehayo gutige kwirwo ati kwina matunda ma buy air na mangi ma buy rail agoro matunda ni makuhingwo ri reke matunda complete ni makorwo ni mahingitwo agoro ni kuhingurwo ni mahingurwo kuri
andu othe. Niguo kuhurana na wici wa makorobia migunda-ini, onjoria aya meranĩire kunyitanĩra na honge cia ũgitĩri kuhukia ciĩko ici. Kiria ndamahoya ni metikire matikanae gwitikira kugura makorobia matari mugunda kwa mundu, tondu kwina outcry nene muno guku gwitu guothe na makiria muno guku Murang'a na Nyeri na Kirinyaga uhoro cio wa wici wa makorobia, na nitwetio makiyaga. Koguo nitwetikaniria nao guo, na ithuĩ ta county nĩ njũĩ nĩmegũkorwo matuteithĩtie na njĩra nene mũno. Twaiguithania tũrĩ stakeholders arĩa tũrutaga biacara ĩno nĩ tũgũ-control ũici nginya mĩgũnda-inĩ. Akorwo nĩ mũrĩmi tũtiriendaga kũigua kũrĩ na thĩna wa mũrĩmi atĩ matunda make nĩ matuĩkire nĩ maga, tondũ ithuĩ tũkuithagio mĩrigo ĩyo. Tũraheo badge ni HCDA, mũndũ wothe arĩthiaga na badge na namba yake, na ĩyo nĩyo ĩrĩ recognize mũndũ genuine wa makorobia na mũndũ ũtarĩ genuine wa makorobia. Munini wa speaker bunge-inĩ ya Murang'a Gacũi Mũngai orĩtie thirikari kuoyaga mawoni ma anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte mbere ya kũhĩtũkia mawatho maramahutia. Kĩrĩa ingĩenda kũhoya andũ arĩa mena kũrĩa igũrũ wa thirikari, ithuĩ nĩ tũrona ta kwĩna Azimio sympathizers arĩa marenda kũ-destabilize economic activities cia gũkũ Mount Kenya region na Rift Valley, tondũ na Machakos nĩkuo makorobia maya makũragio, o makĩenda kurehe ngui gatagati ka thirikari na arĩmi aya, na arĩmi aya nĩo andũ arĩa twerire moimire magathure thirikari ĩno. Koguo nĩ ngwenda kwĩra na the national government, tondũ ithuĩ ta county government tũthondekete watho ũrĩa tũrerire CC arĩ make sure nĩ arehe regulation, na regulation icio akĩrehe nĩ tũgũ-consult andũ aya tũgĩthiĩ public participation. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothi. Onjoria thoko-inĩ ya mahiũ ya Rolmolog kaunti-inĩ ya Samburu no gũkaya marakaya makiuga nĩ mathiĩte hathara nene kũrũmĩrĩra kũhingwo gwa thoko ĩno. Thoko ĩno ĩkoretwo ĩrĩ hinge kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, ikinya rĩrĩa rĩakinyanĩirio kumana na ũhagũku wa ũgitĩri na ũici wa mahiũ. Onjoria ya maugĩte thũgũrĩ-inĩ ĩmwe thoko ĩno nĩ yarehagĩrwo makiria ma mbũri 7,000 na ng'ombe 1,000 na kũhingwo kwayo kumatigĩte matarĩ na wĩki. Rĩu makĩenda thirikari kwĩhokera rũhonge rwa mbirarũ mĩhang'o ya gũcokia thayũ nĩguo mĩtũrĩre yao ĩcokererie. Kulikuwa tunaleta mbuzi zaidi ya 7,000 tulikuwa tunauza hapa, na ng'ombe zaidi ya 1,000. Sasa hii hakuna kwa sababu ya mambo ya insecurity. Ndio mahali tunategemea kuuza mbuzi, ng'ombe, kila kitu. Lakini siku hizi ile soko ya juzi na ile nyingine ya mbele hakuna kitu imekuja hapa. Waisi imechukua ng'ombe, mbuzi, hata karibu hata kuja kuchukua hata makuku. Kusema kweli hii shida ya insecurity imeturudisha nyuma sana, hasa kwa kuzingatia hii soko yetu ya Rolmolog ilikuwa inatusaidia sana. Ukiona soko 3 iliyopita hakuna kitu ilifanyika kwa hii soko. Tunapatanga wafanyabiashara kutoka Nairobi, Nyahururu, Mombasa, kila mahali wakikuja kununua mbuzi na ng'ombe kwa hii soko na kuweka gari hapa na kupeleka huko. Lakini kwa sababu ya insecurity saa hizi hakuna kitu tunategemea. Mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok nĩ thararire kũrũmĩrĩra mũihũro wa mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩkiura na gũthikania barabara na tĩri wa kĩguũ. Amwe a matereba na athii maraire mũhatĩkano-inĩ ũyũ ũrĩa wĩhĩrĩire itũũra-inĩ rĩa Suswa, gũkũ borithi makĩgeria ũrĩa mangĩhota gũteithĩrĩria kũhingũra barabara, kuona imwe cia ngari nĩ ihatĩte tĩri-inĩ ũyũ. Barabara-inĩ nene ya maĩ mahiũ gũthiĩ Narok kũraire na kwaroka mũhatĩkano mũnene wa ngari ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mũiyũro ũrĩa ũthikanĩtie barabara itũũra-inĩ rĩa Suswa. Imwe cia ngari ihatĩte tĩri-inĩ ũyũ ũndũ itangĩhota gũthiĩ, ũndũ atĩ tũragita nĩtuo tũrahũthĩka kweheria tĩri. Hizi saa 5 usiku niko hapa nikiendelea kusafiri na sijafika, matope imejaa kwa njia, gari yangu ni gari ndogo, imekwama chini, nimeshindwa nifanye nini. Aikari a gũkũ marauga ũyũ nĩ thĩna wonekaga hĩndĩ ciothe kwagĩa na mbura nene, makĩenda thirikari yethe kĩhonia gĩa gũtũũra. Mũiyũro ũyũ hamwe na gũthikania barabara no ũingĩrĩte mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie na gũcũngĩrĩria hathara. Naona hapa iko hii Mukuru, hii maji imekuja mpaka anakata, anaruka kwa lami, imekuja pale kwa mama yangu, imeharibu sana kila kitu, karibu na baba kondoo, karibu na ng'ombe.
pamoja na watoto imeharibu sana. Maafitha a borithi ya traffic nimekinyitie haha niguo guteithĩrĩria kuhingũra barabara. Ikinya rĩa naihenya rĩngĩaga kuoyo ahũthĩri barabara ino mahota gũthiĩ na mbere gwĩkora hatĩka-inĩ ta ino kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura. Sasa naomba serikali yetu akuje angalia, asaidie kwa hii maneno ya hii maji. Angalia hii maji kama atatafutia laini njia ya kupita. Awoshe kikuja kuharibu akuja kuharibu hapa kwa mashambani, kwa watoto, kwa ng'ombe. Kuna watu wameshinda hapa, kuna watoto tangu jana hawajaenda bado shule. So ningeomba tu serikali tafadhali iko kutuangalia. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ihinda-inĩ rĩrĩ kwamba kũhũmũka o hanini no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Kuna kitu nimelan kwa hii life, my god, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaivia ka decide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this, now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni ukwenda buroti ogwa kanyoba cia gukomborithia. Hostels, Go Downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ici iriganetie na JKUAT University. Na ya farafara ya rami ya kuma Juja guthie Gatundu igareire mugunda thiini. Juja Town nyoba itireciaga akombori. Na yo rent nejaga. Thogora ni milioni 4 nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Royal Mabati Factory Limited ni kambuni yehotanĩire harĩ gũthondeka mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, na mabati maitũ nĩ metiragia rĩera rĩa mahinda mothe. Kenera discount ũkĩgũra gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 600, stone coated shingles na ciringi 600, na light gauge trusses makauma ciringi 220 harĩ o kiro. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0722638383 kana ũtũcerere honge-inĩ citũ guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati, best deliveries, stocks available. Gatho cia mwanya mwiroreri ni unyitaniri waku na tũgĩthi na mbere na mohoro maitũ. Thirikari nĩ irekereirie kĩgĩna kĩa arutwo a junior secondary kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtũmwo mathukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte thukuru ici igaĩrwo kĩgĩna kĩa bilioni 8.9. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu anĩrĩire cukuru ciothe cia mũingĩ cia junior secondary na igũkorwo ikinyĩirwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũrĩhĩrwo arutwo gũgĩkinyĩria kiumia gĩũkĩte. The major priority that the Kenya Kwanza government has given is matters education, and that's why you see almost 28% of the total budget of the country goes into education. This particular year on,
The government has given capitation to all our senior secondary schools to the tune of 18 billion. Mashaguri warĩtie arĩ cukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Itibo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kitutu Chache kaunti-inĩ ya Kisii. Oigĩte cukuru cia junior secondary igairwo bilioni 18, cia mũthingi bilioni 4 na cia secondary ikagairwo bilioni 18. And also for our primary school section, we have given a total of 4 billion. The only section which we are also in the process of giving out funds this particular week and next week is junior secondary schools, where we are supposed to give 8.9 billion. Mũrutwo wa junior secondary ararĩhĩrwo nĩ thirikari ciringi 15,000. Machagu waimagaretio nĩ ambunge matiganĩte akaunti ya Kisii na Nyamira. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Amjambo. Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC nĩ orotetwo na njama ya wĩici wa igeranio ũrĩa wĩrĩkanĩte wongererekire kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku. Akĩaria thutha wa kũngania mawoni kuma kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Machakos, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya bũrũri Julius Meli augĩte abitha a kanjũ ya NEC nĩo mateithagĩrĩria wĩici-inĩ wa kĩgeranio, na koguo nĩ kũrĩ na ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo kũhukia mũtugo ũcio. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro makĩria. Thutha wa ndeto kumbũka atĩ nĩ kwarĩ na ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku, kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩ yambĩrĩirie kũngania mawoni kuma kũrĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Akĩaria kaunti-inĩ ya Machakos, chairman wa kamĩtĩ ĩno Julius Meli augĩte kumana na mawoni ma arĩa maranĩirie nao nĩ kũronekana nĩ kwarĩ na ũici wa kĩgeranio kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC ĩkĩrotwo na njĩra nene. We noted with concern that a number of schools, a number of institutions, both public and private, go to a great length to pay to access these exams beforehand. Augĩte ona thutha wa kanjũ na gũkunyĩrwo kwĩna iciiko cia ũici wa kĩgeranio nĩ arĩa mekithĩtie kĩgeranio gũtirĩ ikinya moete. We have a case where one person indicated a bit earlier on that he had seen some exam paper, reported it, and nothing was, no action was done, was taken. Mwena-inĩ wake mwandĩki wa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Machakos Musebi Katuku orĩtie anyiti itemi othe kũnyitanĩra kũhukia ciĩko ta ici nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. All of us we have a role to play, starting with the parents, the teachers, examination markers, the item setters, the Minister of Education. But of course, the neck, the back stops with the neck. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua athingatĩte atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũnyitana na kũhũranĩra ũgayania wa kĩgĩna kũringana na wĩingĩ wa andũ nĩguo gũkinyanĩria ũiganania. Augĩte gĩcigo gĩkĩ gĩtigayagĩrwo kĩgĩna kĩratwarana na mũingĩ wa aikari, ũndũ ũrĩa ũtũmaga kĩhinyĩrĩrio thengia ya gũkorwo nĩkĩo kĩruta igoti rĩingĩ ũkĩringithania na icigo ingĩ cia bũrũri. Ndaragwa nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igũmagĩrwo nĩ ũkĩa na gũtũma andũ aingĩ kũrũthĩrĩria irio cia ũteithio. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua gũthingata thirikari gũtaranĩria Ndaragwa na icigo iria nyũmũ nĩguo gĩcigo kĩu kĩgunĩke na kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo icigo iria nyũmũ. Kwĩyonera mathĩna marĩa marĩ kuo, Ndaragwa nayo nĩ ĩbataire gũkorwo ĩrĩ hardship area, tondũ gũkũ kĩrĩa kĩroragwo nĩgetha kũndũ gũtuĩke hardship nikio ndirarigwo niki angikorwo guku ta Mbuyu mwana we Muthengera tondu ari Laikipia, mwana we Ngarua tondu ari Laikipia ni araheo mbeca cia school feeding program. Mbuyu na nikuo kũru mwana ucio ndangĩona mbeca. Augĩte mũbango wa gũthingĩrĩria ũgai wa kĩgĩna na mũigana wa andũ na aikia a kura nĩ ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ũigananu wa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari. It's the high time tukurehe 1 man 1 vote 1 shilling nigetha mwana we Mandera, mwana we Ndaragwa, mwana we Githumo othe maheagwo mbeca ciganaine.
gutire hingo ingikaraga bunge na mubunge uraheo mbeca nyingi na gwakwa ndiraheana mbeca nini. Pale bunge ukiangalia tunataka kuleta equitable distribution of resources, kumaanisha kuwa sisi na idadi yetu kubwa tunataka pesa vile vile iletwe kwa wingi. Arĩtie hĩndĩ ya ũgai na ũheani wa ceki cia basari kũrĩ arutwo kuma wodi cia Kĩrĩita, Rĩcaũ-Pondo, Ndaragwa ya gatagatĩ hamwe na Chamata cia mũigana wa ciringi milioni 40. Nĩ turona changamoto hanini tondu andũ aingĩ nĩo marenda basari na gũkũ gwitu mbeca iria twĩ nacio nĩ turona nĩ nini. Nĩ tugĩte ithuothe nĩtũkũnyitanĩra to make sure mwana wothe cukuru, to make sure mũciari ona aremereirwo atia nĩ tũramũkwamũra o harĩa tũngĩhota. Ona ma principals nĩ twama urge makorwo matakũingata ciana cukuru nigetha mahote ciana ihote gũkorwo cigĩthoma na nigetha performance improve. Riboti Inoro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ni arugorete tabarĩra ya kũhe aikari a Narok irathĩro maĩ ya mũigana wa ciringi milioni 159 ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie a Kenya kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao rĩu mbura ĩraura nĩguo mahande irio cia kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno. Aikari a Narok ya irathĩro nĩ makũreherwo maĩ hakuhĩ na mĩciĩ yao thutha wa gavana wa Narok kũrugũria tabarĩra ya gũtambia maĩ matũra-inĩ. Ntutu arauga tabarĩra ta ici icokagio thutha nĩ aici a mĩberethi ya maĩ akĩmarutĩra mũkana. Mtu yoyote ambaye atatoa ati pipe kwenda kutumia kutengeneza rungu ama nini, hiyo tutakabiliana na hao. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ, Ntutu aroria a Kenya kũhe thirikari ya Kenya Kwanza kahinda nĩguo ĩhote kũrehe ũtiganu mĩhuko-inĩ ya a Kenya. Sisi wote tumeamua ya kwamba sisi tutapea Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto wakati wake afanya kazi ile ambayo ameambia watu. Tuko na shida nyingi kwa Kenya na tunashukuru Mungu sasa hivi imeanza kunyesha. So mimi nataka kuambia nyinyi wakaji wa Narok, mwende mashambani, twende tulime, twende tujifanyia kazi. Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩrĩkanĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi milioni 159. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Aikari a kaunti ya Laikipia nĩ moretwo makorwo makĩgetha maĩ ma mbura na kũiga mũthithi wa maĩ rĩrĩa kwaura nĩguo kwĩrigĩrĩria thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa magumagĩra hĩndĩ ya riũa. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ abitha a rũhonge rwa waki wa barabara Kenha hĩndĩ ya ũheani wa itangi rĩa maĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Naibor. Njoki wa Wandĩri arĩ na ũhoro makĩria. Mũthingi wa Naibor kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũmwe wa thukuru arutwo magomagĩrwo nĩ wagi wa maĩ hĩndĩ ya riũa. Rũhonge rwa waki wa barabara Kenha nĩ rũheanĩte itangi rĩa maĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũmateithĩrĩria gũtega maĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura na kwĩigĩra mũthithũ. Na jambo la kwanza nina furaha tele ni kwa sababu ya Kenya kutuconsider kama shule na kama community. Tumekuwa na tatizo kubwa hapa sana ya maji. Kama mnapojua maji mto wetu likauka na muhula uliopita tumekuwa na tatizo kubwa sana ni kwa sababu ya maji. Munini wa Sifo gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ahinyĩrĩirie aikari gũthundũra njĩra cia gũtega maĩ ma mbura kuona mbura ĩno yahota kwaga kura gwa kahinda karaihu. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa Rugutu nĩ tũrĩ thĩna wa maĩ ũndũ wa mbere na ta rĩu tũrarĩ na drought nene mũno ĩrarĩ gũkũ na ta rũĩ rwitũ rwa Nanyuki River nĩ rũtuĩkĩte seasonal, koguo thĩna wa maĩ gũkũ ũrarĩ mũingĩ mũno na tondu mbura nĩ ĩranjĩrĩirie no hote kwĩra andũ a Rugutu mahote onokorwo nĩ gatangi kanini onokorwo nĩ ka 2,000 mahote gũkorwo makĩgũra nĩkĩo at least mahote ku harvest water. Mwaria wa rũhonge rũrũ rwa waki wa barabara ongereire atĩ nĩ magũteithĩrĩria aikari gũtega maĩ maya ma mbura nĩguo kũnyihanyihia thĩna wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩu. We found it fit to come to this very needy school which is lacking in so many facilities. Including sanitary for the students. We came here to pay homage to Shilo Naibo Primary School and donated a water tank complete with gutters to ensure that they get a clean supply of water
which is a necessity for every human being. Irifuatira Inoro TV, tatagwa Alice Joki wa Wadari. Jetogo Paul Waiganjo, Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited. Na no dakika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road. Thogora nĩ ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtatũ o hamwe na marĩhi ma title deed. Title ire ready na deposit nĩ ngiri igana rĩmwe. Balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 kana utusharere office chito Jewel Complex, 2nd floor, Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Doug Balance, turakwira asante, thegio muno, we urajitarire na izwe oheanine wa title deed cia project chito. Kuri we moigithia wito, Doug Balance, nituruguretie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2, 50 by 100, Beide, 350,000. Kangundo Road, kilomita gine kumarabi, Victory Gardens Phase 3, Beine, 380,000. Deposit ya mikodeno yeri, ne 100,000. My Zitima electric fence Zipo. Title deeds ni papo hapo. Shera Wofshidishito. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lines. We promise we deliver. Wegwa trade na bei fashirira kuma gwe kopia gemia nyumba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket hitari marehi na shiringi 11,225 oho wenyitire thamos ya Addix na shiringi 430 thafuni na shiringi 150 maguta makasuku kilo 2 na shiringi 645 dego kuma kopia kilo 1 na shiringi 152 Premier Tank na shiringi 1,500 keda kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ ririkana wagora kuma kopia tukurehagira kuri kopia agent uri uri hakuhi nawe matura-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Wayhill Reality Group tuna Easter offer hari brotishia 50 by 100 Izaga Muranga County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motugata mothe mafata wa muige mai thitima na gwo ogiteri ne wage kirokia iguru na weda kuona brotishi gutwarone o muthenya ware ashirigi girigana rimwe ta deposit ogetekirio gwaka hau ku book site visit ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na ithwe orege hora 0794767600 kana 0793767655. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere kunyitanira na ithe na ihinda-ini riri tukorwo tukiingira kuria iharo-ini kuria coach wa timu ya Harambee Star Edwin Firat ni eheretie athaki 5 kuma kambeni ya timu ino na riu athaki 23 nio marehariria guthaka ngucanio ya kiurata na timu ya Iran tariki 28 mweri uyu.
Hassan Beja na Joseph Mwangi Azoya Sugar ni amwe aria macokete na mucii hamwe na goalkeeper wa timu ya AFC Leopard Levis Opio, Morris Ojwang wa KCB na Alvin Mangeni wa Kenya Police onao ni marutetwo timu ino. Harambee Star ikoha thabarĩ ya Iran muthe wa kiumia giki na riu mari na thikũ inya cia gwĩka meharĩria ma kwĩnora ki So we don't play physical in Kenya. It's even for me, it's very surprising because everybody is watching Premier League. But if I look in Kenya, every contact will be whistled with foul. So therefore, we are not really physical. I think it's good. It's good at least to bring some new faces. They come with something new and they add something to the team. Of which we have had a brilliant team in the past years, but them coming in, I think they're giving us something new. I think it's good and great to be back to the national team. To make outside for our cup for 1 year, and it's something that it will affect us as a country. So to be back is something that it makes us proud and to represent the country because to start from where we left, and it's something that we have to look forward to the coming matches because it's another opportunity to make this country great again. Ngucanio cia kwĩgwatĩra tigiti wa gĩkombe kĩa AFCON irathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa timu 10 ikũingĩra kĩharo-inĩ kwĩgwatĩra mweke wa gũthaka mbĩtĩka ici iria ikaharĩrio mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Madagascar ĩkũnyita ũgeni Central African Republic ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, Congo ithake na South Sudan thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, Angola icere muciĩ wa Accra gũthaka na Ghana, Zambia inyite ũgeni Lesotho o thaa 1 thaa 4 cia ũtukũ, Gabon ĩgũthaka na Sudan na timu cia Kenya na Zimbabwe nocio itarathaka amu mbĩtĩka ici ikiambĩrĩria. Kenya nĩ arutĩtwo gũthaka mũbira nĩ kĩama kĩa FIFA. Mbĩtĩka cia kwĩgwatĩra tigiti wa gĩkombe kĩa Euro 2024 gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya irambĩrĩria ũmũthĩ na kũrĩa ngucanio 8 igũthakwo mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ngucanio ya kũmenererio matani gatagatĩ ga timu ya Iran na timu ya England na igũthakwo thaa 4 na ndagĩka 45 cia ũtukũ. Ngucanio ingĩ ya Kazakhstan ĩkũnyita ũgeni Slovenia. Work hard to qualify again, and it's a great fixture for us to get that underway. That said, we haven't won here since 1961, so it's another bit of history that we're trying to break down, and that's a great challenge for this team because they've knocked down so many of those barriers in the past. So it's I know Italy didn't qualify for the World Cup, but they still have some outstanding players, and they're going to have high motivation as well, so it's going to be a fabulous game. Na hau mwiroreri ni hoto gutirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho no gakioka no guthi na mbere kwirora tabarĩra ingĩ cia Inoro TV. Ngakwendithĩria muthenya mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.